nĩ igongona rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia rĩrĩa rĩratabanĩtio mwena wa Kabathi kaunti-inĩ ya Naikuru rĩkĩrehe atumia hamwe na atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ atongoria arĩa marekinyĩtie nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩigĩte keheri ciringi mirioni 10 cia waki wa ceceni iria iretangagĩra atumia kana airĩtu arĩa matũngio haro cia kĩmũciĩ hamwe na tabarĩra ingĩ cia gũkũria atumia gĩcigo gĩkĩ. Another area that affects our girls is the sexual health and reproductive health. The county government has availed free maternal health services and Beyond Zero campaign which target women and children to help in decreasing child mortality. Oho atumia nĩ moritio kũnyita riboti ya mendekithia ma BBI mbaru kuona nĩ njĩra ĩmwe ya gũkinyania iroto ciao cia gũcangĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ harĩ kũrehe ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. Mimi niwaombe sasa tuweze kusupport masuala haya ya BBI, maana hii BBI ikiisha wakati inatekelezwa utapata kuona kwamba Kenya inasonga mbele kwa kasi zaidi. BBI is just a process. Mumeambiwa muwakilishe maoni yenu. Na mkiwakilisha maoni yenu itakaliwa chini. Yale ambayo umewakilisha utaletewa baadaye. Uulizwe kweli ni haya ama si haya. Wakati huo ndio utachukua uamuzi. But at the moment allow us to support the BBI to the end because it's just a process. Uthuthuria wonanĩtie atĩ kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru gĩcunjĩ kĩa 61.8 harĩ igana kĩa atumia kana airĩtu nĩo matũngagio haro cia kĩmũciĩ. Tupatie group ya kwanza. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Waithĩra wa Gĩcohi.